rurangirite ubu na nirugirite ubu kaigi nakagire ni mwana mutumia kwa morite ndibashokete ikitu wiki atumia mutumia ngero no ko no bata ni kwa ndani kwa ndo wada shiangai eko atakekora mukeo kwa ndani alima kwa mana kijitera ule mutaka kama idea inawaziro sana. Mrs. Mwangi, Bwana asifiwe. Amen. Ni ule hiyo mudhuru wangu mmoja. Niwe ni mtu gani? Na niyo mudhuru ya ramu. Wena bara na horoshi. Tudina mbele tumwiteli maguta. Leo kara leo karibu maguta maguta. Niwigwa kwa Mutumia wale wa Daudi wale wa Saul warumbire Daudi agithaka niwigwa Mungu niwe kuma mungu alikuwa kwa mudhuru kwa mutugate dwa gite yo nigiguthie na mbere inare muri tondu tugata no mutu muno angihorwo thimu thika shoti ko no wale withe witu arwaritie mwana ari ndio kale kwa hiyo ndio kwa film mole ndio na nyamuka ndio kale kwa hiyo anatugate nikale kama kwa hiyo well au kwa hiyo shote consulting silently. Deno kidia kigema mkoko niwe kwa mutugati ni kwa mushia adore wa da mari ko ko kuma kele ko mutugati ni nore meda na do ko manyara do ko no ka ni koroyo do ko no ko mutugati na shia muiri tu akanida wa ko kiria kana o kiatige waku Adana wa kama nguri no ko henga henga na ko ni anake no na mwana ngo tika kanida ile no ko to ko na mwana shi hena tumia matari mukare yako akoko okira ama mwana bitodo no watu kama tumia mtukati official ndio ndio mbele kumatia kasi yale yale nini gukira yo komatio no kutukatira kai na ndio tukatira kugata kai ndio tarago hado takushikilia kwa urako takushika kwa nafadhi negana na ya tukate Tachitira mtu mwenye mwana tawa pio that's different bravo Do you love this family? Mom? Niyo kutikira kuhudhia kadua raku wakamushiwe. Niyo kutikira watuma mtu niyo mwengu kama ulu positive maka nidana maadu. Kana niyo kuhudhika. Kuhura. Asali kuhura. Kihita nina muduni mawalile waku. Deto icho leika umana ku. Asali kuhura. Mwamu sofu kiki tinga maji na idire. Tikitia kanina. Lega sofu. No hote kumuhida chaka. No hote kuhida familia no chaka. Thank you very much. Nakira maguta. Pastor ji ya kinyira harewe. Yenda kwa kulikina mtumio. Ngodo tulima na maguta mashoma ya manini makena hapo. Naro ya.
ndara thima moko maya maku meri riu kwenda-inĩ kwa Ngai na kwa mũndũ na kwa mũtheru ndagũtua ndungata ya ndungata moko maya marotungata ndungata hamwe na ciana ciaku iria Ngai akũhete ũgaciara na mwĩrĩ waku na iria mũgũciara na kĩroho ndarathima moko macio na ndauga kĩrĩa gĩothe marĩhutagia gĩgaciarana orotuĩka nyina waciara itaumĩte nda yaku orotuĩka mũtumia ũyũ wone tha Ngai arotũma moko maku monage umithio ndũkanaumagĩre gũcokia ũtarĩ kĩndũ nake ciana cia thĩni ciakuona ikonaga nyina igakenerũkaga torĩa thĩni makenaga mona Ayubu ndakũrathima na ndarathima moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Muoyo Mũtheru. Amen. Amen. Rũgama ũkaraga mũteithĩrĩria rũgame he maguta make na andũ he moko-inĩ mau maku rĩngĩ maguta manini. Thank you. Rĩrĩa ndĩhũthĩre maguta macio we mwene ũnyihĩte kanua gaka ũgakanie kũgaũ kahendeto cia kũgũrũkia gaka no mwĩra wahũku kanua gaka ndaga kamaguta gakanie gũkahendeto njũru mũrathimithio nake atũre gĩtugĩ Ngai thania. May God bless you. May God bless you so much. Wahope nowe ũgũcoka ũikare thĩ rĩu ũyũ wa Mrs. Pastor ũgũtigwo haha nani nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia wĩra nawe nĩtũgũkũra when to move Bishop Muthee.